Rĩu rĩ ngĩkĩoya hunduki G3 nacio rithathi rĩ ciaitĩtwo gũkũ ciahanaga mbembe. Ngĩkĩoya magazine ciakwa ngĩkĩra rithathi ngĩkĩra rithathi 60. Rĩu ngĩmenya rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩnjarĩria wĩnayo rĩu ndĩnayo nani yakwa tũkiuma nacio rĩu kuma nja rĩ twatũnganire na cokora ĩgĩtwĩra inyuĩ mwĩna nguo cia Air Force no amenya mĩihũire na gũkũ ĩroka ĩkĩũragaga andũ a Air Force nĩ indo cio Mombasa Road tũikũrũkĩte tũtanakinya Nyayo Stadium rĩ rithathi ciarĩrire ta mbura rithathi kĩgamba ngĩona mũndũ thakame yaihũra gĩcicio-inĩ niĩ ngĩinamĩrĩra ũguo ngĩtwarwo Naivasha. Twakinya Naivasha rĩ nĩ twendirwo tũmenyekane kana twĩna ũndũ ũngĩ tũĩ to twathire tũkĩrindwo maĩ-inĩ. Rumu yathiaga gaitwo maĩ ĩkarumu keho ka 8x8 gathondeketwo ngwĩciria gathondeketwo ga gũitwo maĩ tondũ haha mũrango-inĩ rĩ gekĩrĩtwo kahiga kaigana ũguo gagaitwo maĩ makaihũra ũkerwo cirute ciothe nginya gathĩ-inĩ othe ũrĩa aciarirwo ũkũruta ciothe. Gĩtheka mũno mũrori wa YouTube channel ya Mũhĩa wa Maingĩ ngũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's another beautiful day tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Ruiru Rainbow Resort. Ngwĩra ũngĩenda kũmenya maũndũ marĩa mothe makoragwo gũkũ ona video ĩgĩthiaga na mbere rĩ ũgathiĩ ũkĩrorangaga haha nĩ ũkũmona conference accommodation health club maũndũ macio mothe. No ũingĩre page yao ya Facebook wethe Ruiru Rainbow Resort kana ũingĩre www.ruirurainbowresort.com. Nĩngenete mũno nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ kwĩrorera show citũ no he kaũndũ very important mũriganagĩrwo. Nĩ ndoraga video ngarorerwo nĩ andũ 20,000 no harĩa acio 5,000 nĩo ma-subscribe-ĩte. Ũguo nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ video citũ gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na ndĩrĩhagio wa subscribe ndũrĩ ciringi ona ĩmwe ũkarĩhio ũgacoka ũkahutia gakengere nĩgetha hingo ciothe twekĩra video wakorwo wĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgeneirwo gũkũ mĩtambo-inĩ na mũthuri ũrĩa tũgeneire gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa Kenya Air Force mwaka-inĩ wa 1982 hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya yagarũragwo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ thirikari ya Moi, aingĩ itũ tũtiarĩ aciare no nĩ hithi tũrĩ na especially our senior citizens kuma mĩaka 50 40 nĩ mũĩ ũhoro ũyũ na mostly amwe anyu marĩ kuo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arakorirwo akĩnjetha na njĩra ena kaũndũ akoretwo akĩigua karamugia na kũu thĩinĩ arenda kũruta na akorwo akĩaria. Ndakiuga na niĩ ndĩkĩrĩ ũ ndĩmũhe chance twaranĩrie atwĩrimishe atwĩre nginya ũrĩa kwahanaga mahinda macio hihi ũrĩa nginya bũrũri ũrathi mahinda maya kũringithania na mahinda marĩa arona atĩa tũcoke tũkorwo nginya tũgĩtuĩka educated na tũkorwo nginya tũkĩ-enjoy show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiũre mĩtambo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Rĩu njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello sir. Hello. How are you? Nĩkwega mũno. Eo grip. Eo ngĩnyita mũndũ. Gĩako gĩakwa nĩ kĩnene. Ũhoro waku? Ti mũru. Geithia mũrori harĩa na wĩtambũrũkie tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũrĩgerorerie a Mũhĩa wa Maingĩ. Niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Mr. Abraham Mwangi Wang'ang'a. Yes. Na niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Warubaga. Kũrĩa Nakuru County. Na ngĩthomera o kũu na ngĩcoka ngĩikũrũka Nairobi nĩ ũndũ wa mĩethere. No ndiagĩthomire mũno tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiagĩthomaga makĩria tondũ aciari aitũ matiakĩrĩ mbeca cia gwĩka atĩa cia gũtũthomithia. Ndacokire ngĩũka Nairobi mwaka wa 1970 kĩndũ hau ũguo 70s. Nĩguo ũraria tarĩ ira. Nĩ ira ũrakĩona ndio mwanake. Ndagĩũka rĩ ndagĩcokire ngĩgetha wĩra ngĩruta ngatwĩra tũnini ngĩcoka mwaka wa 1975 rĩ ndagĩire driving license. Ndagĩa driving license ngĩona wĩra wa advertise-ĩtwo ngathĩti-inĩ kũrĩa kwa jeshi wa andũ arĩa metagwo tradesmen. Mũndũ wĩna gakothi gake. Kwarĩ twathiĩte twĩ makanika matereba makapenta maplumber andũ acio othe nĩ mathiĩte kũu kũria wĩra. Na niĩ kwa bahati njega rĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo
na nä ndirikanaga kwarä tarĩki 2 Dithemba 1975 nĩguo twathire na ngĩandĩkwo wĩra no twaripotire training tarĩki 22 o Dithemba o ĩyo na tũgĩthiĩ haha Lang'ata tũgĩkwo training na tũkĩrĩkia tũgĩcoka rĩu tũgĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo training ya kothi ĩrĩa ũthomeire niĩ ndatwarirwo Kahũa Uthua Kahũa Kahũa battalion Kahũa battalion tondũ nĩkuo gwĩ kothi kĩrĩa gĩtagwo transport battalion na transport rĩ ndĩkĩrĩ mwena wa ũndereba tondũ niĩ ndakĩrĩ ndereba rĩu ngĩcokio training rĩngĩ ta mĩeri 10 ũguo ndarĩkia rĩ ngĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Girigiri wĩra rĩu ndathiĩ wĩra wa biũ kũndũ gwĩtagwo 66 gwĩtagwo hĩndĩ ĩyo 66 Artillery Regiment ndarutangire wĩra kũu kahinda wĩ ndereba nĩo ndereba arĩ wa ndereba wa kũgucia mĩcinga ĩno mĩnene ĩngĩ yetagwo Oricon ĩngĩ yetagwo 120 ĩngĩ yetagwo 105 Pakahoza ĩyo nĩyo rĩu twagucagia na Land Rover kuma hau rĩ nĩ twakĩrutangire wĩra mĩaka 2-3 ĩna 1978 Kenyatta akua rĩ tondũ ithuĩ twarĩ mwena wa Air Defence Unit mĩcinga itũ yetagwo Air Defence tũkĩrwo rĩu no mũhaka tũrutwo Army tũtwarwo Air Force na Air Force kũrĩa twatwarirwo rĩ twatwarirwo Old Airport tũgĩthiĩ tũgĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Ground Air Defence Unit tũkĩanjĩrĩria wĩra kũu nĩ twakĩrutangire wĩra kũu tũkĩruta mĩaka ya 1978 79 80 81 82 yakinya rĩ niĩ ndoimire mwena wa gũtwarithia ngari ngĩtwarwo mwena wa communication ngĩtwarwo exchange room na noyo ĩcommunicateaga mũkĩenda gũcommunicate na andũ me kũraihu rĩ kwĩna radio kwĩna maradio nĩwonaga ngari cikoragwo ciĩna mĩnyugĩ ĩrĩ ngari icio rĩu nĩcio ndathiaga nacio ciĩna radio nĩgetha ũkahota gũcommunicate na andũ me kũraihu rĩu koguo rĩ ngĩtwarwo exchange room nĩkuo rĩu ndakĩrutaga wĩra twĩna andũ angĩ no nĩ gwagĩthire gũgĩkinya mũthenya ũmwe wa 1st August 1982 ũtukũ ũcio rĩ niĩ ndarĩ wĩra na gũgĩũka mũndũ twarutaga wĩra nake ũtukũ exchange room ĩngĩakinyire thaa 3 cia ũtukũ rĩ twahingũragĩra mũndũ ndũngĩhingũra o nau no ahinga mũrango na gũtirĩ mũndũ ũkũhingũrĩrwo no ũtukũ ũcio rĩ gwĩ thaa 3 cia ũtukũ rĩ he mũndũ wokire wĩtagwo Onyango na Onyango ũyũ rĩ twarutaga wĩra nake kũu akĩhũrahũra mũrango ngĩmũria nĩkĩ Onyango ũrenda thaa ici akĩnjĩra ĩhĩ nyuma exercise ĩ tondũ hĩndĩ kwarĩ na nationwide exercise ya jeshi ya Army Air Force na Kenya Navy nyuma exercise ĩ na nĩ hĩndĩ ndoka ĩ na ndĩna radio haha ndaruta ngari-inĩ ndĩrenda ndĩmĩige kũu ngĩmwĩra ke ũtangĩthiĩ ũmĩige gwaku ĩ ũkarehe rũciũ akĩnjĩra ĩhĩ rĩu rĩ he bata ũrĩkũ wangĩtinde ngĩthiĩ nginya nyũmba ndĩmĩige njoke rũciũ ndĩmĩrehe ngĩona tondũ no mũndũ tũkĩrutaga wĩra nake rĩ ke ndĩmũhingũrĩre ngĩhingũra nĩ twaigaga gatanda hau ũtukũ nĩ tondũ rĩngĩ wĩra ndũgũgĩkorwo wĩ mũingĩ rĩrĩa ndacokire gatanda-inĩ rĩ tondũ nĩ rĩrĩa arũme acio maingĩra exchange room Onyango oka rĩ hakĩingĩra angĩ acio mauma nao no niĩ ndikũmenyaga ndahingũrĩra Onyango rĩ githĩ ndionire Onyango aya angĩ nĩndakĩmona makĩingĩra maingĩra rĩ ngĩrwo kama Onyango akiuga atĩrĩ kama yana tingisika piga ya risasi ngĩmenya rĩu ti kwega ngĩikara ngĩturia magĩthũkia exchange yothe kũmĩtua kũmĩtinangia na kĩrĩa na bayonet nĩ kahiũ gaka wonaga gakoragwo haha mbere ya bunduki rĩ nĩ ũrĩ wakona karĩa gekĩragwo ũguo nyonete movie-inĩ cia Rambo kau getagwo bayonet
niko marutire magitinangia wa icio ciothe magithukia exchange ngima nginya radio ciari na ku nginya na ku thiini kuria guothe koragwo na communication room to Nyango ni akiui no igwa turutaga wira nake guku ni oi magithukia yothe githira magicoka makiohora radio makinjirwo uma tuthie ngikioya ndirage kibuata watho na ndike na bundu kini ngitwaro haria guard room guard room ri ni kanyumba gakoragwo haria gate-ini na nikuo hakoragwo na jute ibangagirwo na nikuo hakoragwo na amari ni kuria bundu kikigagwo ndathie ri ngihingũrĩrwo karumu keho ngĩingĩra ri ngĩkora jute office kũu jute ya mari kũu mũndũ wothe uma jute kũu mahingĩrĩtwo karumu kau niĩ ngĩũka ngĩikio ngĩingĩra bahati mbaya kana bahati mzuri ri makiuma ri akiuma ndahingira mũrango arĩa nĩ mekũhingĩirwo na makahingĩrwo na cabi no rĩu oima ri ndahingire na cabi agĩtiga mũrango ena ga space kanini ngĩeterera ngĩona ti ahinge ngĩgucia mũrango ngĩona nĩ ũrahingũka niĩ ndarũgire ũguo ngĩingĩra mari ngĩoya bunduki nacio twahũthagĩra G3 nĩcio ciarĩ kuo mbere ĩyo twahũthagĩra ingĩ cietagwo SLR self loading rifles icio ingĩ ciarĩ na mbaũ gũkũ mĩena ici DJ afurugaga SPLG nĩ irĩkũ GPMG ciĩ kuo icio rĩ icio nĩ submachine nĩ iria mũndũ na ndahũraga arũgamĩte no ũhũrire ũkomete to nĩ gũkũrũnda no ngĩmĩhũra ũrũgamĩte no ũkorirwo very strong ĩkagĩrwo tũhuku harĩa mbere ĩkarũgama ũguo rĩu ũkonereria rĩu harĩa ũrahũra ũguo rĩu rĩ ngĩkĩoya bunduki G3 nacio rithathi rĩ ciaitĩtwo gũkũ ciahanaga mbembe ngĩkĩoya magazine ciakwa ngĩkĩra rithathi 60 rĩu ngĩmenya rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩnjarĩria wĩnayo rĩu ndĩnayo nani yakwa na ngĩmĩkoku ĩrĩndĩ ngiumagara ngiuma na nja rĩu rĩu tũgĩkĩigua andũ nĩ moimire nĩ mathire taũni nĩ mekire atĩa nĩ gwĩkirwo na kũgarũrwo kũragarũrwo bura tũgĩikara rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakoma rĩngĩ rĩu nĩ Air Force wenzenyu nĩ magarũrire thirikari rĩu nĩ cio ndeto iria tũraigua rĩu mwaciguĩra kũrĩa na inyuĩ tondũ amwe nĩ magĩthire taũni na angĩ moima Isiri mathiĩ taũni tuge ũguo kũrĩa kwarĩ na gĩkosi kĩrĩa gĩathire taũni we ũtamenya mũtoĩ kana hathire atĩa kũrĩ gĩkothi kĩmwe kĩabangĩtwo kĩrĩa gĩgũthiĩ taũni kwamba kũnyita main points rĩu kĩu nĩkĩo kĩambire gũthiĩ nĩgetha wona kĩanyita main points rĩ aya angĩ macoke metwo rĩu ithuĩ tũgĩgĩtigwo kambĩ no rĩu andũ marora ũrĩa kũrathiĩ rĩ ai makĩona gũkũ kwanga gũtirĩ thirikari ĩragarũrwo no nĩ twagĩkinyire handũ andũ rĩu maikarĩte ũguo makĩũranagia gũthire atĩa gũthire atĩa rĩu gũtirĩ mũndũ ũratake action tondũ na leader gũtikĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramũtongoria mũikaire ũguo arĩa mekũmũtongoragia nĩ mathire nginya Onyango ũcio matũnyitĩte mĩgwate nĩ mathire taũni ciakinya thaa 11 rĩ mwanake twakoragwo nake rĩ akĩngunyakunya kinjira weto nĩ ũrĩ permit ya ngari rĩ ya gũtwarithia ngari rĩ ka tũtangĩgĩthiĩ taũni he andũ njũĩ hena mbeca tũthiĩ tũiye mbeca icio kĩamba gwĩciria merĩ ngĩmũjoga ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ Land Rover rĩ twarĩ na Land Rover 110 kũrĩa kambĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũtwara wa kũgucia mĩcinga twarĩ na mĩcinga mĩthemba ĩrĩ twarĩ na ũmwe wetagwo Oricon no yakĩrĩ nĩ type no yakĩrĩ mĩingĩ na ĩngĩ yetagwo TCM o mĩingĩ rĩu koguo yagucagio nĩ Land Rover ici ndĩngĩathire na magũrũ mayo nĩ ĩrĩa mĩnene wonaga yambĩtwo kũndũ ĩrĩa ĩhũraga igũrũ yũkaga na ngari ĩkaigwo ithuĩ tũkĩhũra Land Rover ĩmwe mwaki na ithuĩ acio o taũni
Harĩa Rũthuri Avenue rĩ waima Tomboya rĩ ũingĩre na Rũthuri rĩ na thikũ ici nyonaga hakĩendio marendio rĩ na ma TV rĩ tũkĩingĩra nduka yarĩ hau na yarĩ ya nguo twaingĩra rĩ mũndũ ũyũ nĩoĩ guothe arathiĩ arathiĩ akĩmĩringa rithathi nĩ nyamũ ĩno ya nyororo ĩno ĩcokanagio ũũ kamĩringa rithathi harĩa kamĩringa rithathi haha kaihingũra tũkĩingĩra thĩinĩ rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene rĩ nĩ kũhingũra thĩbu kũhingũra safe tondũ thĩbu ĩyo mwanake ũcio amĩhũrire akĩmĩhũra rithathi akĩmĩhũra akĩenja kuma thakame gũkũ niĩ hĩndĩ ĩyo niĩ njikarĩte karumu kena hau thutha ndũragĩthĩria na kũrĩa nja kana kwĩra andũ maroka rithathi thakame ĩkĩenja kuma gũkũ matũ na nĩkĩ nĩ negene rĩa rithathi na nyamũ ĩno ĩrahũra cuma rĩu anyitĩte kabati igĩrĩ akarehe ĩmwe mwena ũyũ na ĩmwe mwena ũyũ nĩgetha rĩu ahote gũthimĩrĩria thĩbu tondũ tũnyamũ tũtũ twa rithathi wona koima rĩ rĩu nĩ gegũcoka gatikaĩ gũcoka harĩ we goke kahũre kĩ kabati ici rĩrĩa ndonire nĩ aroima thakame rĩ ngĩmwĩrehera tukiona nyamũ yarĩ hakuhĩ kumana ngĩũka naniĩ na rithathi ciakwa ngĩmĩgambia ona itanahũra 20 rĩ nyamũ ĩkĩgamba ka ĩkĩhingũka ĩtagwo nĩ magazini ĩmwe kuaga rithathi 40 ĩrĩ icio cia G3 ĩkĩhingũka tũkĩingĩra tũkĩruta thĩbu tũkĩmĩgaganyũra na bayonet bayonet nĩ kahiũ karĩa ka mũcinga kahiũ kau ka mũcinga tũkĩrora ũguo rĩ mbeca iria ciarĩ hau rĩ no gũkunĩka twakunĩkire ciarĩ mbeca njega ciarĩ mbeca niĩ itakĩmenyaga nĩ cigana tondũ hĩndĩ gũtiarĩ noti yakĩrĩtie igana noti ĩrĩa yarĩ nene nĩ ya igana rĩu twarĩ tũbange twa igana tũbange na tũkohwo na kanyamũ karĩa ka bengi tũkaihũra briefcase ũguo twarĩtwo ũguo tũkĩmenya nĩ twatonga tũkiuma nacio rĩu kuma nja rĩ twatũnganire na cokora ĩgĩtwĩra inyuĩ mwĩna nguo cia Air Force no amenya amĩihũire na gũkũ ĩroka ĩkĩũragaga andũ a Air Force inyuĩ mũkũragĩrwo haha rĩu hĩndĩ ĩno amene yumĩrire rĩu amene yumĩrire tondũ ũraigua rĩu nyamũ ĩno tũraire tũkĩhũra twaimana thaa igĩrĩ nĩguo tũrarĩkia thaa igĩrĩ na kĩndũ ũguo mũhũrĩtwo ũtukũ mũgima ĩni kuma thaa 11 rũcinĩ nĩgetha nyamũ ĩno ĩhingũke twacoka kuma thaa igĩrĩ ũguo nĩ gũkĩire nona ndirova gĩkĩrĩ handũ harĩkũ ĩrĩ o haha nja tũkĩhũra ndirova mwaki na niĩ ndĩrahũra tũgĩcoka rĩu na Tomboya Street tũgĩthiĩ kumĩra Tomboya Street rĩ ngĩona ngari ĩngĩ gũkĩte kuma na kũrĩa arĩ 504 ngĩra kanda yakwa haha he ngari ka tũtangĩhae njaki ngari ĩrĩa tũtige gũthiĩ na ngari ĩno ya jeshi tondũ nĩ ĩroneka ĩna namba cia Air Force akĩnjĩra nĩ sawa tũgĩkĩra Ronald Ngara rĩu tũikũrũkĩte ũguo ta tũgũthiĩ Afya Center nayo ĩgĩũka ĩtumĩte thutha tũkĩrũgama bara gatagatĩ na tũkiuma tũkĩmwĩra uma wera ndirova ĩno ũinũke nayo ũtũnengere punjut ũtũnengere ĩno nayo ngari ĩno yakwa ĩkiuga atĩrĩrĩ ona ndĩrĩ yatwarithia kĩ pinjuti ĩkiuga nĩyo ĩgũtwara ngĩmwĩra twara akĩmĩkĩra mwaki tũgĩthiĩ tũkĩyunĩra harĩa Afya Center tũgĩcoka tũkĩingĩra Moi Avenue tũgĩthiĩ tũkĩingĩra Haile Selassie nĩ ithuĩ acio Mombasa Road tũikũrũkĩte tũtanakinya Nyayo Stadium rĩ rithathi ciarĩrire ta mbura rithathi ikĩgamba ngĩona mũndũ thakame yaihũra gĩcicio-inĩ niĩ ngĩinamĩrĩra ũguo tuge kanda ĩno nĩ yaringwo rithathi ĩno ĩgũtwaraga etagwo Abdul akĩringwo rithathi ĩno thakame ĩkĩihũra gĩcicio-inĩ no agĩtwarithia ngari ĩyo akĩhũra roundabout ya mbere akĩhũra ĩrĩa ĩngĩ nona Nyayo Stadium ĩrĩa ya mwena ũrĩa ũngĩ ĩtagwo ya Lusaka Road
tugithie gitara cia kire gia South Sea ri ni kuona haria kiri hau ni ho njeri ayu nimewezwa kimura kuja pande hii na thakame rĩu ĩihũire ngari ĩihũire thakame kimura uka mwena uyu ayuka mwena uyu wakwa na niĩ ngĩũka mwena ũyũ wa ndereba ngĩoya ngari nĩ acio oe bakasi twathiĩ-rĩ twathire tũrũgamĩte thibitarĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩta clinic officer wakoragwo kũu ngĩmwĩra he mũndũ ng'ania nĩ agũthũĩ gĩũke ũkĩmũrore akiuma agĩũka na nyamũ iria ciake kĩmũigĩrĩra ũguo na ndambire kũmũruta akĩmũhutia ũndũ rĩu nĩ hĩndĩ ya kĩrĩa wĩhũge emergency maũndũ marekwo haraka akĩmũhutahutia ũguo akĩnjĩra ũyũ-rĩ ũyũ ndarĩ ho kĩrigwo rĩu gwĩka atĩa gĩethũa mũtwe ngĩoya ngari o harĩa parking-inĩ-rĩ harĩ parking ya parking kũrĩa tũigaga ngari cia jeshi na harĩ parking harĩa tũigagwo ngari cia ageni magĩũka gwĩcera kũu ngĩthiĩ ngĩrũgamia ngari hau ngĩruta hunduki yake ngĩruta tũthendi mbeca iria o nyũmba gwakwa he gĩthandũkũ kĩa heanagwo gĩtagwo soldier box gĩkoragwo na ma-soldiers gũtirĩ soldier ũtarĩ kĩu kĩigana ũguo kĩa huti ithatũ nginya ũmũthĩ ona ũmũthĩ no makoragwo nacio soldier box-rĩ ngĩthiĩ ngĩrutania makuo ngĩhitha mbeca na kũu rungu na bunduki ya kanda ngĩgĩeterera ngiuma gĩgũthikĩrĩria kana kwĩ ndeto cirakĩiguo andũ hĩndĩ ĩyo nĩ mbice mũno gũtirĩ mũndũ ũracugurĩka nawe matiracikanisha acha andũ mareciria ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩragarũrwo tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu twakinya-rĩ ndege nĩ cianjire gũthungũka igũrũ andũ makirigwo rĩu makarigwo rĩu gũkũ nĩkĩ andũ othe mena maĩ na gũtirĩ mũndũ ũramahe orders rĩu makirĩte ũguo tondũ mũthigari atahetwo orders ndahotaga gwĩka ũndũ ndangĩhota tuona maratũragĩra ciana nĩ orders makoo nacio nĩ orders makoragwo nacio ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩkũragwo ũguo atahetwo orders hapana nĩ orders yeragwo ũraga ua au piga risasi rĩu-rĩ ũgĩkinya mathaa ma thaa mũgwanja mwanake Abdul warĩ ngari-inĩ Abdul ndĩmũtigire ngari-inĩ na ngari ĩraikara ngamĩrũthĩrĩria ngona ĩrĩ oho ondathiĩ ndathiũrũrũka ngamĩrũthĩrĩria ngona ĩrĩ oho ngamenya arĩ o hau thĩiniĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩcugurĩka nake hĩndĩ ĩyo ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya nũ wĩ hau aca hĩndĩ ĩyo andũ marĩ wĩhũge nĩ andũ hapa na pale onao mena wasiwasi tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩmera ũrĩa megwĩka no nĩ gwagĩkinyire handũ tũgĩtwo nĩ senior sergeant warĩ kũu agĩtwĩra rĩu-rĩ maũndũ ma thirikari kũgarũrwo-rĩ nĩ mathira na andũ a Air Force na kambĩ ĩyo imagine-rĩ twarĩ na andũ a army o kũu kambĩ kambĩ ĩyo twagayanĩtio maita merĩ twarĩ na mwena ũrĩa wa ground air defense unit na angĩ marĩ mwena ũyũ metagwo air cavalry battalion aya mathiaga na tũtege ngwĩciria nĩ ũrona tũtege twĩho tũhana itumbĩ tũtege tũnini kagĩbĩrĩrĩkia haha mbere gĩkoragwo haha igũrũ nĩ ka helicopter tũkoragwo twĩ tũnini nĩo makoragwo natuo rĩu nĩwe wokire sergeant wa air cavalry agĩtwĩra rĩu-rĩ ũhoro wa mbara-rĩ nĩ wathira mwĩke ũguo mũcokie bunduki na rithathi mũcoke mũthiĩ mũrĩe he handũ mũgũtwarwo na ũrĩa mũndũ egũtwarwo-rĩ athiĩ aheane ndeto irio-ĩ ithuĩ tũgĩgĩcokia bunduki tũgĩgĩthiĩ tũkĩrĩa yakinya thaa 10-rĩ tũgĩtwo parade tũkĩrwo harĩa mũndũ egũtwarwo ndeto iria kũrio athiĩ aheane ũrĩa oĩ na ũrĩa atoĩ tondũ ũyũ nĩguo gũtũma rĩu we ũtuĩke kana wĩ guilty kana ndũrĩ guilty o hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩkia ũguo-rĩ tũkĩona marori manja gũka kũmũgĩra gũtũgĩra magoka harĩa twĩ parade magatarwo andũ maigana ũna makerwo inyuĩ ingĩrai rori ĩyo ithandũkũ rĩaku rĩa mbeca ũtigire o nyũmba
ria nyumba ehe na nä twerwo tå thiä ĩ no tå tiramenya nä kå tå rarwo tå reciragia no handå hangä tå ratwarwo na hau tå coka twä ke atä mũcoke ehe tå gä kä rwo marori tå rä ona uniform citå twoimagara rä ngari yakinyaga harä a ngäti-inä hakaingä ra amä tacio atano mena bunduki na inyuĩ mũti na makamwĩra mũikare thĩ tene tondũ ngari cia jeshi kĩrori kĩa jeshi rĩ nĩ kĩrĩ itĩ na gũkũ thutha rĩu mweragwo mũkũnja itĩ icio mũikare thĩ tene ũkamenya ti kwega gwathũka tũkĩnjia tũratwarwo Isiri tũkĩona nĩ yarega Isiri tũkĩnjia tũratwarwo kahũa tũkĩona ti kahũa tũkĩrorio Kamĩtĩ tũgĩthiĩ Kamĩtĩ gũkinya Kamĩtĩ Kamĩtĩ njera rĩu njera ti Kamĩtĩ cukuru kana kwa jeshi Kamĩtĩ nĩ njera to twathire ngari ĩkĩonererio na thutha tũgĩkora thigari cia njera ciarĩte raini kuma harĩa nginya o hau ngĩti-inĩ imwetereire citwetereire rĩu tuokaga tũingĩrĩtio njera na ti ithuĩ rĩu nginya andũ angĩ moimire Isiri angĩ makĩrutwo na nyuki amwe arĩa marĩ na crime nene makĩrehwo Kamĩtĩ no arĩa acio angĩ rĩ mohagĩrwo kũndũ ta na nyuki ũguo na kũrĩa kũngĩ kũringana na harĩa njera yaku ĩ hakuhĩ tũgĩikio Kamĩtĩ tũgĩikara ciumia ici mwĩ Kamĩtĩ tũtekwarĩrio nĩ mũndũ rĩu mwĩ njera muoho gũtarĩ nginya igoti ti kuoguo tuohetwo twĩ rũmande ciumia ici thigari cia jeshi cigĩũka rĩu cietaga mũndũ o ũmwe gũkũ gakĩhonjwo wekire atĩa mũthenya ũcio bra ũgakĩheana ũrĩa wegĩkire niĩ rĩu ndĩrenda gũkĩheana hakwa tondũ niĩ ndathire ngĩkĩmera niĩ ndoire rithathi 60 na ngĩoya bunduki ngĩheo karatathi ka yellow maheanaga tũratathi maita matatũ he mũndũ waheagwo ka green wona waheo ka green nĩ gũcoka wĩra wĩ sawa ũkaheo ka yellow ndwĩkĩte mahĩtia manene na ka red we red we wĩ kĩndũ kĩũru piũ niĩ ngĩkĩheo ka yellow thutha thikũ cigana ũna rĩ ngĩtwarwo Naivasha twakinya Naivasha rĩ nĩ twendirwo tũmenyekane kana twĩna ũndũ ũngĩ tũĩ to twathire tũkĩrindwo maĩ-inĩ rumu yathiaga gaitwo maĩ ĩkarumu keho ka 8 by 8 gathondeketwo ngwĩciria gathondeketwo ga gũitwo maĩ tondũ haha mũrango-inĩ rĩ gekĩrĩtwo kahiga kaigana ũguo gagaitwo maĩ makaihũra ũkerwo cirute ciothe nginya gathĩ-inĩ othe ũrĩa aciarirwo ũkũruta ciothe ũrĩa waciarirwo ũkaingĩra kũu waingĩra kũu ũkarara maĩ-inĩ ũtukũ mũgima Naivasha na ũrĩa kwĩ heho rũciinĩ ũroka kwĩna-inĩ ona korwo nĩ ta ũmũthĩ rĩ nĩ ingĩakuĩrĩire kũu rĩu tondũ ndĩ mũkũrũ no hĩndĩ ũndũ ndarĩ na thakame hiũ ndarĩ o mwanake ngĩrara thikũ ya mbere ngĩrutwo ngĩrwo nĩ ũgũtũhe ũhoro nĩroneka to ũterenda gũtũhe ũhoro thigari ningĩ rĩrĩa cia jeshi igĩũka igĩtũhonji rĩngĩ ngĩrwo njokio kuo ikĩmũhonji nĩ ireka maũndũ nĩ iramũtonja kana no hĩtĩra tũtonja kwanja ũroka tondũ ndĩrona ndagucagia nginya thigara rĩ ũroka ũkaigĩrwo nginya mbagiti ya embassy hau embassy Kings ũgucie ũheane ndeto na ũgakĩgucia tondũ nawe ndũkĩrĩga gathigara ũgakĩgucio na ũkagwatia kangĩ ũgetha onokorwo kaboi kaikaraĩte hau nĩgetha mũkĩaragie na andũ aya mwarĩkania rĩ ũgacokio maĩ-inĩ niĩ ndaigirwo thikũ ici igĩrĩ no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndaheanire tondũ noguo ndagĩkire ũndũ ũyũ wa gũthiĩ taũni rĩ na mũndũ ũyũ rĩ ndiaheanire ũgĩkira ki ngĩkira ki na ngĩrega kũheana tondũ ingĩaheanire ũcio ingĩekĩrirwo red card na rĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũndũ ũcio tũre wĩkĩaga atĩa ũngĩaga rĩu rĩ nĩ twagĩcokire tũgĩgĩikara tũgagĩtwarwo Kamĩtĩ tũgacokio Naivasha tũgatwarwo Kamĩtĩ no nĩ twaikarire mĩeri ĩyo ĩtatũ tarĩki ĩmwe
o mundu atwaragwo igoti-inĩ ihinda rĩake niĩ ndatwarirwo tarĩki 1 November 1983 1982 sorry 82 gĩgĩtwarwo igoti-inĩ Lang'ata rĩu twathiĩ-rĩ hau nĩho twahĩngĩicĩirwo ningĩ tondũ twakorire army officers aya young army officers magatwĩra atĩrĩrĩ rĩu mahanaga tarĩ o advocate aitũ nĩ ta wakiri wa heo agakwĩra gaka nĩ kaũndũ kanini thiĩ wĩtĩkĩre uge nĩ woire bunduki na rithathi 60 no ũkuohwo thikũ 14 ũcoke wĩra tũgĩthiĩ niĩ ngĩgĩtĩkĩra na angĩ twakĩrĩ nao magĩtĩkĩra aingĩ nĩ metĩkĩrire tondũ mũndũ akĩhenagio nĩ andũ acio twe makĩendaga mũhe andũ haraka marĩkania na wĩra ũcio ngwĩciria nĩ instructions ciakiumĩte igũrũ tondũ ngwĩciria nĩguo kwarĩ na ndikwenda kuuga ũguo atĩ ndĩna nganja nĩ instructions cioimĩte igũrũ ũrĩa andũ acio megwĩkwo kwĩ mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩyo wakĩmũmenya rĩu-rĩ niĩ ndagĩthiĩ-rĩ ngĩkĩrwo njoke thaa 8 thaa 8 ndoka-rĩ ndaiguire gĩthũngũ itarĩ ndaigua ngĩigua the court has found you guilty has dismissed you from the service and has sentenced you to 10 years imprisonment. Both dismissal and imprisonment is a subject to confirmation. March him out. We? Mbara yakwa ĩgĩtuĩka. Rĩu hau nĩho ndahũrĩirwo mbica ĩno ndĩrenda gũkuonia. Ndũrĩ wĩra nĩ waringwo mĩaka 10. Nĩ waringwo mĩaka 10. Ngiuma. Ngiuma cia arũme-rĩ monaga maingĩ. Ngiuma ngĩhaica kĩrori. Rĩu ona tũthiĩ gũcokio kamĩtĩ. Twatwarirwo industry area. Tũgĩikara kiumia kĩmwe industry area. Tũgĩkĩrwo ningĩ rori. Tũgĩtwarwo Shimuratewa Mombatha. No rĩu twagĩikara mũno-rĩ Shimuratewa-rĩ twaikara hakuhĩ ta mĩeri 4-rĩ nĩ gwatuĩkire nĩ gũgwĩkwo nyamũ yetagwo presidential review tondũ andũ monekire andũ nĩ mohwo mĩaka mĩingĩ mũno matandicavĩte gũgĩtuĩka nĩ gũgwĩkwo presidential review ningĩ tũgĩkĩrwo ngari kuma Mombatha tũgĩcokio Nairobi gũgĩcoka ningĩ gũgĩtuĩka no rĩu thĩna ũrĩa ona warĩ mũnene-rĩ ti gũkuo nĩ ngari ĩno ya njera ta atĩ wona ngari ĩyo ya njera wona wamĩingĩrĩra Mombatha ũriumĩra kamĩtĩ nginya kahinda wenda gwĩka ũrĩa wothe ũrenda webanya kwa ngari gũtirĩ ndĩkũhingũrwo na mũkimanĩte ũguo ngari-inĩ ĩyo rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũtocaga mũno gũgĩcoka ningĩ gũgĩtuĩka tũcokio Mombatha tũgĩcokio ona review ĩno yoka gwĩkwo-rĩ tũkire tũgĩtwo hau mũndũ akoragio ciũria 2 ciũria 3 bra ũgakĩheana ũrĩa ũĩ ũgacoka na kuo na mũndũ ndarĩ na interest gwĩkinya ihinda gũgĩtuĩka rĩu-rĩ review yanyu nĩ ĩrakĩrorirwo na mũgĩũke haha-ĩ mũgĩthomerwo niĩ hakwa-rĩ kũrĩ angĩ magĩtinĩirio mĩaka angĩ makerwo stand still niĩ yakwa nĩ yatinirio from 10 to 1 ngĩigua ndatuĩka relieved o rĩmwe na gũtirĩ mũndũ wamenyete kũrĩa ndĩ nginya andũ aitũ matiramenya kũrĩa ndĩ tondũ twetagwo waasi gũtirĩ mũndũ ũngĩatũmĩire marũa gũtirĩ mũndũ mũngĩaririe nake ningĩ kĩrĩa mũngĩkĩaririe nakĩo githĩ to thimũ to marũa gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo twĩ kĩndũ kĩũru onao nginya andũ na gũkũ nja mĩiguage kĩndũ kĩũru nĩ twagĩikarire na ngĩcabu mwaka hua mũihũru ng'a ndakiuma-rĩ Shimuratewa hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo etagwo Zito Chuka Sama Ochuka ndangĩrehwo ta kũu Ochuka atwarirwo Naivasha Ochuka na ndigwĩciria nĩ oimire Naivasha kuma rĩrĩa anyitirwo atwarwo Naivasha ndigwĩciria nĩ oimire Naivasha tondũ ĩyo nĩyo main aitĩirwo Naivasha kana kĩrĩa gĩtĩrwo ndimenyaga kũrĩa aitĩirwo hau ndirĩ nama na ndingĩenda kũheana Hezekia Ochuka ndũyũ no wakĩrĩ ring leader ndũyũ icio niona ndiamuonire na maitho ndĩrenda gũcokia thutha o tũgĩthiaga na mbere na rũgano Hezekia-rĩ ũtuĩkaga nĩwe warĩ ring leader right
mwä kå rä a rä må thenya å yå utanakinya rä nä waiguä ndeto ta icio cia gåbangwo å horo å yå? Nä ndiaiguä te no kå rä andå maigaga nä maiguä te no niä mwenyewe yakwa rä nä ndiaciguä te kana nä kabira ĩmwe tondå nä ndä raigua Hezekia Ochuka å rä a wokire Onyango na nä kä o gä tå maga wone nyamå ä yo nä yabä tondå Air Force rä andå arä a marä aingä rä marä agä kå yå na rä u andå arä a maramatongoria rä nä andå aya na kå rä a andå makorwo marora mona nä andå arä a rä na nä å yå agä kå yå å rä a makä menanä te na andå acio rä magatiganä å horo å cio hau no baba nä å guo kwagire gwä ka å rä a nä kä o gä atå mire ge gå tuä ka gå korwo no korwo nä agä kå magarå raga rä nyamå ä ngä arä thuru nä ngä athire ingenda rä u tuma uma kå rä a Cimorateo rä u nä ndarekererio må thenya wakwa wagä kinya rä ngä kiuma ngä heo rä warrant nä kwarä mä githio imaga Mombatha ĩgoka nginya ĩgĩthiĩ nginya Gĩthumo nĩ ndaheirwo rĩrĩ warrant ya kũnduta Mombatha nginya gwitũ Elbagon ngĩmenya niĩ niĩ waruhaga ndingĩthiĩ ndũkũinũka ndigũthiĩ rĩu ndũrĩ wĩra nĩ ũtunywo kwa jeshi gũtunywo ngũbia na mũcibi we rĩu ona ũngĩthiĩ na uniform kũrĩa ũgũthiĩ matirĩ na wĩra waku we ũtakĩrĩ mũthigari mũthigari nĩ ngũbia na mũcibi rĩu niĩ ndagĩtigirwo niĩ let me tell you kĩrĩa ndatigirwo nakĩo nĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo mwĩrĩ nguo ĩrĩa ndarĩ nayo mwĩrĩ na mbeca iria ndarĩ nacio mwĩrĩ ciringi 800 na tũrĩa ndacokire ngĩkĩrĩhwo njera nĩ ndarĩhirwo tũbeca tũnini anga ciringi cigana kĩũnganĩrĩria na icio nĩcio mbeca iria ndarĩ nacio kana kĩrĩa ndatigirwo nakĩo nĩcio umire nacio na nĩcio ndoimire nacio kwa jeshi tondũ waigua rĩu mwaka mũgima nĩ wathira na tũbeca nginya tũbeca tũrĩa mwaire nĩ tũtigire o kũrĩa ithuĩ tũtiakĩirwo nĩ andũ angĩ na nguo ciakwa ndacitigĩte o kũu niĩ gũtirĩ kĩndũ ndoimire nakĩo Air Force ndoimire ũguo moko matheri ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũnduraga makĩria thutha wa kũruta wĩra mĩaka 7 na kĩndũ ũkiuma ũguo ũtarĩ nginya ngiuma itarĩ kĩndũ onakĩ nginya ndururu ndingĩaheirwo nakĩ Abduru nĩ wacokire gũbuata ũhoro wake ũrabuata wĩkũ rĩrĩa mwathiĩ njera rĩ ũkwamba kwĩhang'ĩra we mwenyewe kana ũkwamba kũhang'ĩra mũndũ wakuire ũkwamba kwĩhang'ĩra ũguo ũrĩa mekanire na ngari yake kana nĩ okire kũrogotwo kana nĩ ateirwo kana ũrĩa ekirwo niĩ ndingĩenda kũmenya nĩ hĩ niĩ ngĩkĩrekio ngĩũka ndakinya Nairobi rĩ he mũthuri ũrĩa wandwarĩte mũthuri ũrĩa wahete ngathĩti nĩgetha nyone mawĩra rĩ na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ahikĩtie my cousin rĩ etagwo Mr. Kiranga na nĩ mũthuri wandeithirie thutha ũcio nginya thutha ũcio nowe wacokire kũndeithia tarĩ na namba yake offhand mũtwe ndakinya harĩa reri rĩ ngĩmũhũrĩra anjũririe atĩrĩrĩ Mwangi wĩ wiki kana mwĩna mũthigari wa njera ngĩmwĩra ndĩ wiki wĩkũ ndĩ haha reri akĩnjĩra gĩũke nĩngũgũtũmĩra Lucy arĩ secretary wake nĩngũtũma Lucy mũke mũtũngane haha bridge-inĩ ĩno ya City Square Post Office ngĩgĩũka rĩu no ndĩretigĩra tondũ ndaiguaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ onekana uniform ya Air Force rĩ Nairobi rĩ nĩ arahũrwo na mahiga nĩ andũ no rumors ciakĩrĩ kuo niĩ ngĩkiuma reri we ngĩũka ũguo ngĩhaica gĩtara cia igũrũ ngĩrũgama hau gĩtara cia igũrũ mũthuri ũcio akoragwo harĩa Protection House ndiũ kana nĩ Protection House harĩa ĩrĩ nĩkuo akoragwo hau second floor rĩu Lucy agĩgĩũka akĩndũnga hau rĩrĩa ndonire Lucy rĩ ngĩmenya nĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩone Lucy tũgĩthiĩ kwa mũthuri ũcio wabici tũgĩikara gwake nginya thaa 7 akĩndwara gwake aikaraga Buruburu hĩndĩ ĩyo akĩndwara gwake akĩnjĩra thiĩ ndĩthambe cio akĩndutĩra thuti na shati akĩnjĩra njĩkĩre rĩu rĩ hwaĩ-inĩ nĩguo kĩrĩa ndatigarĩtie rĩ no kĩratũ to kĩratũ ndĩonaga kĩrĩa kĩa jeshi buti ĩrĩa ya jeshi
akinengera ndereba yake omwe akinjira thina kuu kiandai ugurire Mwangi kiratu githie ngikurirwo kiratu kia magana macio matatu kiratu kiari kiega muno hindi iyo kiratu kia magana matatu kiari no giko kiratu kiega kiari kiega muno giguka riu nginyoroka riu ngigikara kwa muthuri ucio wa bici ngikara akihurira andu aitu thimu akimera Mwangi ni ararekereirio bura andu othe makirwo nginya mami akamenyithio ngikara wabici gwake ndacokire akindwara nginya mucii tondu akiri na ngari akindwara nginya mucii ngithie ngigeithia mami gakinjira ndukae guikara gicagi waikara gicagi ri kuritira kuu ni ukigira guku coka Nairobi ukawikara guku wabici gwakwa ngakunengeraga ngathiti ukarora mawira maria mara advertise kuu muthuri wakwendete muno anyendete muno muthuri ucio ona riu twendugu muno ona umuthi tutie twahitania riu ri ngigicoka Nairobi no riu thina ni ati twamburaga mawira wathi kuga wari Air Force mundu agakorora uguo kamwena ukamenya guku gutire wira tutiandikagwo until 1987 niguo ndandikirwo ni kambuni imwe yari haria Ngara riu kuma hindi iyo ri ngianja kuona mawira ngathie guku ngoima ngaigua ndanoga ni kuu riu hindi iyo riu akigua riu mundu umite kwa jeshi mawira ni ugukiaga ndugiaga no mandereba ndirakenda nie ndirenda mawira manene ndirenda mawira manene ngikirutanga mawira guku kambuni cigana no kambuni ria ndarutire ya mwico ri ndamirutire kuma 1998 no 1987 nginya 1999 miaka 12 miaka iri na nuthu ngiritirechwo no wega kugweta kambuni iyo no iraruta wira anga no irutaga no muthi ningi tutarakimigweta na uru ningi tutiramigweta na uru itagwo glass industries iria thondekaga cuba cia breweries nikuo ndarutire kwa mwico ndariturechwo ri ndirenda kumigweta tondu riri nikuo ndoneire mbeca cia guthie America twariturechwo ri ngiheo mbeca cia kumagario ni maheire 100 ri kindu riu ngimenya ti kwega miaka yakinya ikuiririe 2000 riu mawira ni matuika matironeka muno ngimenya riu nguthie America no ndaikaraga thutha ucio tucoke thutha ri ni ndaikaraga nderorera thinema cia movie cia Chuck Norris ri na Schwarzenegger ri na James Bond ri na Rambo ri tondu nie ni nyendete kwirorera TV muno kuma tene nderorera mathinema macio ndairaga Kadenge murata wakwa ngamura muthenya umwe ri ni no ngathie America so riria ndarithirechirwo kuria ri ngiciria my brother America kaita ngimuhurira thimu ndimurie kana no invite ndimuhurira thimu akinjira ni akumenya uria gwika akinjira thi wethe passport ni ngumenya uria ngugwika ngithi ngetha passport na rua muno heka mundu kanjuwe uguo gagithi gakinjira passport na rua ona ndianinire mweri my brother agicoka akindumira invitation ngithie embassy hindi iyo embassy ri ino ya Nairobi ri ukorwo ya guthu haha kiria Haile Selassie ni yatwarwo na haria industry area he andu yari na hau industry na ndingiririkana itanarithie Gingiri Gingiri gugiakwo ri yakoragwo na hau industry area niho ndathire ngigithie ngihoya visa one attempt ngiheo visa ni mamenyire history yaku ya Kenya Air Force ndiamaheire cia Air Force muno kundu kumwe mundu ataheanaga ndeto iria cia tene ugakira icio ngithie ngiheo visa ya miaka 5 kimenya riu ni uguo nie ndonjoka kaiba ndege kweo visa tomo ndairwo mweri 26 January 2000 tariki 30 ndari ndege-ini ugithiete muno thiete muno nini ucio
Okorwo gwetagwo New Jersey nikuo my brother akoragwo ngĩkĩmũkora twĩkĩaragia akĩnjĩra gũkũ rĩ mawĩra mationekaga ĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ ũkũhaica megithie ũthiĩ kwĩ my son ũkoragwo kũrĩa Massachusetts Boston no wega taũni kena hau kĩanda getagwo Lowell ndagetaga Rowero gakinya kũu no rĩu athũngũ magetaga Lowell no niĩ ndagĩkinya ndagetaga Rowero na gĩthũngũ gĩaku gĩa Afrika ndio we ngiti umĩte gĩcagi na ndũramenya nĩ atia ũrathiĩ ũkona ũkarigwo nĩ gũkũ nĩkũ Amerika ngĩgĩthiĩ ngĩkora mwanake wa my brother akĩnjetereire agĩthiĩ agĩkĩnyonia kũrĩa ndĩikaraga ndathire in fact ndathire akĩnyonia he tatawe warĩ kũu rĩu nĩkuo ndathire etagwo Damaris nake nĩ mũtumia waheire gĩtĩo hĩndĩ ĩyo na akĩhe gwa gũikara ngĩgĩikara nginya ngĩona maratathi ma kũruta wĩra ngĩkĩanjĩrĩria wĩra no ndakĩrutire mawĩra mangĩ matarĩ mega mũno hĩndĩ itarĩ na maratathi no ti magũkĩia kũu ndũngĩia gũkũ nĩ mwabunjire safe ndeto icio ndeke ngwĩre njĩrĩte andũ aya maica makwa ũmũthĩ nĩguo rĩu ndaciaria he my cousin ũkoragwo na haha Gĩtengera tũrĩ ũrata mũno ũcio nĩwe nderire mena mũthuri ũngĩ mũratawe ndirĩ ndera mũndũ ũngĩ ũguo niĩ nĩ wa gatatũ ndeto icio ikoragwo cingĩte hakiri mũno ona ngĩciaria rĩ no ndaigua ta tarenda gũciuga no rĩu ngĩona no irangia hakiri ngiuga ndeto icio no mwaka ndĩciuge tondũ ndaga gũciuga gũtirĩ hĩndĩ ngathera ngoro ĩno yakwa ndikagĩa thayũ rĩu wĩ wa kau wa gatatũ kwĩra neroreri rĩu kũringana na mũndũ neroreri aya me haha video ĩna views cigana ũkamenya namba yaku wĩrorera wĩ mũndũ wa kaigana ta njĩra atĩrĩrĩ haya rĩu no wagĩthiĩ America akĩruta mawĩra ũgũcoka atĩa gũkũ niĩ rĩ America ona ndiaikarire ndathiĩ rĩa mbere rĩ ndacokire na mĩeri 6 nĩkĩ na ndacokire na 100 maya merĩ thũkũmĩte tondũ ndiendaga gũthũkia rĩrĩ status ciakwa cia America na niĩ nĩ ndoigĩte ona ndathiĩ America rĩ ndigũthiĩ gũikara ũguo nĩ ndatuĩte ngiuga ndĩrenda gũthiĩ gwetha mbeca nyone handũ mbeca ingĩgũra mboroti Nairobi na njake ndona icio rĩ nĩ ũguo niĩ njoke na nĩguo ndekire ndathire ngĩthũkũma niĩ mirioni ndamĩoneire America mirioni ĩmwe bengi akaunti-inĩ yakwa na nĩ mĩaka ya 2000 ya kuma 2000 nginya 2006 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathũkũmire biũ tondũ ndaroraga andũ a mentally retarded nĩo ndaroraga na ndarĩ na mawĩra ta macio matatũ arĩa makoragwo America nĩ moĩ kambuni yetagwo Lifelinks na ĩngĩ yetagwo Seven Hills na ĩngĩ yarĩ ho ndarutagĩra nĩ ndarutire wĩra biũ ngĩthũkũma ngĩhura andũ acio kĩrĩa biũ kũmahura na ngĩmahura ndĩ na kĩo tondũ niĩ ona ndiarĩ na kĩnyiria aca ndiakoragwo na kĩnyiria rĩu ndaikaraga mĩeri 11 ngacoka Kenya kanina mweri ũgacoka ngoka ngarora maũndũ ũrĩa marathondekwo ngĩgũra mboroti ngĩanjĩrĩria gwaka ngera mũtumia akahaha no ndagĩũkaga rĩu ngakĩrora akinyĩtie ha na twana no ũrakĩgĩa ndĩyo niĩ ciana iria ndarĩ nacio nocio ndũraga nacio kuma hĩndĩ ĩyo ndiagĩire ingĩ ndarĩ na tũirĩtu twĩrĩ na no tuo ndũraga natuo nĩ twagĩire tũngĩ no marakĩ rĩu bamĩrĩ no ĩraneneha nyũmba no ĩrakĩararama nĩguo rĩu rĩ ngĩgĩaka ndakire na ngĩgĩikara ũrĩa rĩu ndakĩendaga niĩ 2015 ndigarĩtie mweri ũmwe visa yakwa ĩthire ngĩcoka America na ngĩtĩkĩrio kũingĩra ngiuga rĩu ngũnina mwaka ũyũ wothe wa 206 ũkĩrĩtie thikũ rĩu ngĩrĩtie thikũ rĩu ndikũmaka tondũ ũrenda gũcoka kuo ona ndĩrenda kũingatwo nyingatwo ũrenda kũdipotwo ndĩrenda kũdipotwo no ndingĩadipotwo tondũ ndiakĩrĩ mwaganu andũ arĩa aganu nĩo mandipotagwo
no ndamenyaga riu wona ndaingira nyume niguo guku ndigacoka no ni ngucoka embassy njurie visa ringi riu ndani na 206 yothe ri ni no gucoka ndacokire ugicoka Kenya gioka ngi apply visa ngiumwo mera ikara ina visa yanyu godo visa ciao ngi ikara bururi tondu gutire bururi mwega to witu uyu bururi uyu ni mwega muno wa ona America kuma ndio wacoka kuma ndio ndacoka no mwanake wa my brother ri ni atinda akiningiriria njite anyandikira invitation no ndiramwira mbaguke tondu nake athire ta miaka 30 mithiru na ndari acoka no riu ni aronire maratathi riu aranjira ni eguka wona okari ni ndicoka thie kuo no ti kuruta wira ndigathi kuruta wira ngathi cera uthie cere thie cere mieri 3 njoka niki wiriraga muno gukorwo Air Force ni njui no wateire wira ukiohwo Abdul ni akuire what is that one thing iri ratumite unjethe muno ni kira ndendete gukorwo ngienda gugwetha ri ni kaundu kau twekire na Abdul kaundu kau ni gatura kangiete hakiri muno tondu ndire ndenda kwira mundu na ndaigua yatho ni kwaria ndeto icio nginya andu a colleagues yakwa ndiendaga kumera ona hindi o twari njera riu ngigua nyendete kwiruta kaundu kau nigetha andu othe mamenye ongo he mundu wina undu ri akinjurie akurie uhoro ucio nwacokire kwandikwo ngatheti-ini ni twandikirwo nginya ngatheti-ini ona in fact ni ndike piece kia ngatheti muthenya ucio tuohirwo ri ni twandikirwo ngatheti-ini na ni ndacokire ngiuka ngigura ka piece kau ka ngatheti ndikonage ona ndiwe niki gitumire njage guka nako na ona mbica ĩno ndĩrakwĩra mbica ĩno ya ũkĩohwo ĩno ya ndohirwo nayo ndio nĩrĩa ndatuĩrĩirwo ngiuma harĩa nja rĩ ngĩrwo nĩ andũ a press ndũgame hũrwo mbica rĩ ona ndiendaga kũmarora ndainamire ũguo ngĩhũrwo mbica niĩ ngĩgĩthiĩ njera tondũ ndiendaga ndeto icio ona gũcigua rĩngĩ ndwendaga maũndũ maingĩ ndiendaga ni weriraga gute wira waku wa ujeshi acha ndiriraga tondu ndendete wira wa jeshi muno niĩ na ndĩ kĩhĩ ona rĩrĩa twaturana na kũu icagi-inĩ tondũ baba arĩ forest guard no igua forest guard baba arĩ forest guard na nĩ ndekenaga mũno kuona ũguo ehumbĩte uniform rĩu nĩ ndoragio nani korwo no nyone wĩra wa jeshi ndĩũrute kana wa borithi no mũno ndendete jeshi na nĩkuo ndathire kĩngũria kĩũria kĩngĩ difference ya jeshi rĩ na borithi rĩ tondu borithi tuonaga magĩka maũndũ mangĩ nginya tũtangĩgweta haha kamera-inĩ but for the especially for mĩkĩ nĩ monekaga me very disciplined jeshi nĩ very disciplined gĩtakwo ĩmwe kana nĩ haya mathiaga makorĩra training nĩ ĩmwe no ya jeshi rĩ nĩ ĩkoragwo a bit higher tondu ya jeshi ti ya kũdeal na internally ti ya kũdeal na raia ĩno ũrona aca mũjeshi ona mũngĩtũngana nake barabara ndangĩkũria ndarĩ na wĩra wake ona angĩkorwo ũkĩiya ndangĩkũria tondu we nĩ wa kũdeal na maũndũ ma nja wa bũrũri ũguo nĩguo aturainĩtwo borithi nao nĩ akũdeal na raia nayo borithi nĩ ya kũdeal na raia nakĩo gĩtũmaga wone mahana o raia wauma US ũgwaka kũ US niĩ ndakaga ndĩ o US ndagũrire mboroti ĩyo mwaka wa mbere ndagũrire 2022 no 2002 nĩguo ndaigire ndoka na mbeca iria ndokire nacio cia mbere rĩ nĩguo ndaigire deposit kwĩ mũndũ ũranyendagĩria mboroti ĩyo anyendeirie 850 hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra icio ingĩ rĩ ndacoka America nĩ ngũgwethera na in fact ndianinire mwaka itamũrĩhĩte mbeca icio na rĩu ndoka rĩ 202 December rĩ no 203 December rĩ nĩguo ndanjire gwaka na ũgĩkĩrĩkia mũciĩ ndĩ nyũmba yakwa na rĩu nĩkuo kĩrĩ na nĩkuo njikaraga mahinda maya wĩkaga atĩa nĩ mburũkaga mĩgũnda ingĩthiĩ nyone wĩna kamũgũnda ũrenda kwendia rĩ nĩ ngũkwendithĩria kana ũnjĩre nĩ ũrenda kamũgũnda ngũtware handũ ũgĩthiĩ ũgũre nĩ ũramenya kũrĩa tũrĩ na nĩkĩo ndamenyanire na mũndũ wĩtagwo Mbote tondũ nĩ thiaga na kũrĩa kwa Ondeia tene twendagia mĩena ĩno ya Kamuru na Joska mbere yo ndoima na kũu America
riria na gukwa hingukire na gukundia kwa hingukire ri ungiona Kamuru ni turahingicwo muno ni undu wa traffic jam riu thia na kuu ndia na gukundia ni kuora maburukira kuo brokaga ndona cia mweri umwe ndona 50 cia kwari kakiuga no njega ukuga no njega ni na thaici no raki enjoy retire riu kuria kwa Jesse ni maramuhega pension gutire kindu tuheagwo ithui ndo igwa ni dismissal dismissal riu mundu uriaga retirement ri ni mundu oimira na njira njega riu tacio mahirwo karatathi ka green ri aria moimire ri cio ni makiriaga mbeca ciao riu feel ungiikarire kwa Jesse ni ungiativite maundu maya wativite thaici wikaga uguo gutiri undu wikikaga utari gitumi toni ona ngithii America ri ngwiciria ndathire ni undu wa gukorwo ni nyumite kwa Jesse tondu korwo ndiumite kwa Jesse ri ingeikarire kwa Jesse ndingiathire America na ringi ona ndingiagire kiria ndina kio muthi koguo ni mibango ya Ngai akoragwo abangite mibango uguo akamiganirira no we ukona tari kuherithio uraherithio ringi ukona ta kuherithia mwena uyu ukona ta gwika uru mwena uyu no ni gugutwara kuria wayo agirirwo ni gugutwara kuria arenda gugutwara toko ndia futiro kwa Jesse ri ndiona struggle icio ciothe cinginya cia kubutwo kwa Central Glass Industries kundirakwira Central Glass kundaritrechiru ndwe hau niho ndagirire hakiri cia guthia America toko ndaikarire kuu ri no kona ingituraga kuu ngire okuo na ringi ngire mutheni wa Kangoya ketuge wari mubango wa Ngai ikoragwo mubango wa Ngai mokiambiriria God's plan na nikio njiraga andu aya nyinyi atiriri ndukae kwirira ni gukorwo wi ha riu mwanake wa kamera uguo anyitite kamera ri no kwaga akaenda apu akorwo handu hanene muno akoragwo niwe presidential press unit unyitaga makamera uguo maigana hindi gukire wi ngari iguru niguo guthiaga no mundu anjagiriria handu nigetha ukinye haria urathi what advice would you give a 28-year-old me andu aya nyinyi ri matiagwo advice tondu nimetuire muno waigua makita agency ri nimetuaga muno matiendaga kweo kwanya mange tanie to nie ndiathomire uguo githomo kiu kinene gia gutwikia kumahe advice mangigwa mundu ti muthomu tao ri matiendaga kweo advice atupangwingwi mpangwingwi mpangwingwi nyinyi no ni wega kuikaraga rimwe mukibangagwo tondu mundu angiaga kubangwo ri ithuĩ rĩrĩa twakũraga ri ni twathikagĩrĩria aciari aitu kana ona ti aciari aitu ni twathikagĩrĩria nginya andu aria akũrũ gutukira kana andu aria amarika na baba wana ta muthuri ucio ndirakwira ucio wandeithirie muno ri muthuri ucio andutite handu haraihu na muthuri ucio tiga ndamukinyagira muno twaikara thi tukaria nake ri ndingiakinyire haria ndakinyire niguo wow riu ndirenda utuhe parting shot no tuhe namba ciaku cia thimu tondu ndakigwo ni ubrokaga migunda nie mundu uria kwenda mugunda nie ndakae kunjira broke na guku miena ino ya kianda ndiendaga gukira tauni guikuruka uguo tondu ni nguhuthira petrol nyingi muno ya ngari mundu urenda mugunda ndeia area yana kuu ndeia ri na gwiturirwo tari kuu no anjire kuu ni ngumwethera mugunda kana mundu urenda kwendia wake no riu ona ndiendaga mundu urenda kwendia tondu ria ndinayo ri ni miingi ona riu andu akugura niyo gutari tondu ngwiciria andu ni magite mbeca muno kihinda giki ni mahinda maritu no ngwiciria mbeca ni igugiuka tuhe namba cia thimu nie namba yakwa ya thimu ri ikoragwo 0722 na ndirĩ ndirarora kamera ĩrĩa riu ndimirore wega namba yakwa ikoragwo 0722 761120 nicokere ringi 0722 761120 niwe irutaga ritwa riakwa njĩtagwo Abraham Mwangi wa Ng'ang'a no muno M-Pesa irutaga Abraham Ng'ang'a koguo watuma M-Pesa wona yandikite Abraham Ng'ang'a umenye ni nie ni kaundu kari kukenagira muno gwika tondu ni njiguaga always a soldier once a soldier always a soldier nie ni nyendete gutravel muno nie tariu uguo tariu ona tariu rucio ngiona ta ngiri 10 ri no njigue ndina nyuki
go travel ngathie ngacera nditikio kuigua ngikuria gukuria kuhana ndigo na zero kuri nboria kuhana ni nyendete gucera kundu kuraihu ngathie ngakora andu eru tukarania nao riu toguo riu ndirakumenyire ni twamenyana maundu ta macio ndimendete muno. Wow, your hobby is traveling. No wega ni ndamenya hau. Riu ni thengi muno ni undu wa guka. Na ndagitigire kunywa njohi tene ndanyua njohi. Ria ndanyua njohi niguo ndendete guthie muno. No riu ni ndagitigire icio ciothe njohi na thigara. Wow. Ngai ni guteithĩtie ukahota gwika uria. Riu ri ngũkwĩra ni thengi muno ni undu wa guka. Na ni ndakena. Ukigeithia andu aku wacokereria. Na ni ndakena ni ku invite. Tondu ti andu aingi ma invitaga mundu haraka uguo turaririe. Na uka invite mundu. Niguo. Karibu sana. Asante sana. Haya. Guoko. Keu. Urameria guoko guothe. Thengi muno mwiroreri. Niguciarwo wega. Niguciarwo wega. Ije tako muhiaga maingi. Ndihoke no wakenio ni rugano ruu. Andu aingi matikoragwo makimenya mwaka-ini wa 1982 uria gwathire. Tuiguaga maundu maria twiragwo ni media, no tutigua maundu maria hihi mahanikire kuria thiini. Riu muthi twirwo ni mundu wari kuria thiini. I hope you enjoyed the story. Na ni ukundehera andu angi. Ngukurehera. Ni ukundehera andu angi aria mari kuu thiini. Tuko tugikimenya ngahithi turi itu. Mundu nduyo mundu story yake. Mundu story yake. Tucemane muthenya wa rucio mathaa ota maya ni ndimwendete muno. Have a good night.